Wewe atiriri tucokere haha ungihingirwo mugate niki ni tondu ngano riria watuika ni waria ri yathie mwiri-ini waku ri ni irareact na mwiri waku naguo kureact na ngano ndagitari aguikiithimire no mwiri waku naguo kureact na ngano. That should be the question. Yes. Tondu riu ri wewe na 46 chromosome uri unge na 46 chromosome niki kiratuma ngano iguthukire kwa nini kuharibikie? Kwa nini ngano ikuharibikie? Yeah. That's the question. No cokeririkane ngano ino rario horo wayo Katta ri niyo Jesu oirio akiuga uyu niguo mwiri wakwa uria Ngai nigetha mundirikanage ngano iyo ugacoka ukahingirwo koguo ndu naguo nginya kwamukira